Una kemoro ya Karangu. Moyo ya Karangu ataidhia ndo. Trani Karangu ya pasto ataidhia ndo na mbete. Kemoro molia, kemoro ya Karangu leo. Niere, ninyamba kurimira ma. Itana bakwario ndo. Ninyamba kwamba guthuthuria please. Na ni ndigekira gucugo kanuini ni andu tondu ngeragia kwario andu makambiriria kugarura ciugo ati nigetha gutwikia ati angamire ni ugire angamire ni ekiria ati tondu ni njoe tho ici ri tondu ni muigua ngiuga e ni ndahonokire ni njoe mukoretwa muki ni seta ugo na ciugo nigetha hihi muigue nigetha muone haria mukundutia nie tinie na nie nie nditisagwo ni maundu reke ngwire ni nditisagwo ni maundu mimi vitiso baridi hapana no nituone kihoto na fiti na mwanya uhoro wa ma ni atiriri Karangu ni akirugamite na andu ona tukimwethaga mauru inere reke tumwetheka wega ine na ari kamwe karia ekite ona tukimutindikaga muno tumukinyia uru inere ni turari ati ni kuri na wega mundu uyu egwikite na ndeto icio ciothe ũrĩa irabangwo ũrĩa irathondekwo iyo maneno na waambia yote nĩ ndĩramwĩra maũndũ macio mothe na ndigwĩtĩkĩra rũgano rũu rũbangwo rĩngĩ moiguire atĩ ngiuga atĩ nĩ ndĩrerĩtwo atĩ thũkĩrie Karangu rĩtwa andũ makĩambĩrĩria kũndica anga kĩ anga nĩ ũgũtwarwo borithi anga nĩ ndũ na niĩ rĩ ngĩmenya ndigũkira ndikwarĩria gũkũ no he harĩa ngwarĩria ũhoro ũcio no tondũ rĩu tha ici maũndũ nĩ magĩũkĩte ũguo makeyumĩria rĩ niĩ ndĩrenda mũndũ ũĩ atĩ anahothithĩrio mbia nĩ Karangu akarĩa yani atĩ Karangu akamwĩra amũgaĩre mbeca tondũ hau nĩho mũkĩte gũceta na nĩho mũkĩte gũthondeka maũndũ marĩa mothe mũrathondeka niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ ũhoro wothe nĩ ndĩ ũĩ na ndeto iria ciothe ithondeketwo mina zijua zote na gũtirĩ ũndũ ndĩrahithĩrĩra na waambia ũkweli ile iko ndĩramwĩra ũhoro wa ma ũrĩa ũtariĩ atĩ rĩu atĩ nguonaga andũ atĩanga andũ na tũmeceji tũu ndĩratinda ngĩtũmatũmĩrwo nĩ tũgũgũthita anga nĩ tũgwĩka atĩa anga nĩ gwathire anga nĩ gwaikũrũkire wewe kwasa andũ arĩa ndĩrona ona nginya makĩnyandĩkĩra hau niĩ ona ndiramamenya nĩa ona ndirĩ nginya namba ciao so maũndũ macio mothe maratinda makĩario kũu rĩ niĩ ndirenda kũmenya saki kujua na mweterere kuma mandĩ ndeto iria mũgũkorwo mũgĩcirigua gũkũ ona rũciũ hwainĩ niko apa na ũrĩa rĩu wothe angĩciria atĩ niĩ no andicandica kana atinde akĩhĩtahĩta ũyĩ nĩ metenderi to magogo kemororia Karangu rĩu na kemororia Karangu moyo ũrĩa Karangu ataithĩtie ndo trani Karangu ya pasto ataire athiaga na mbete kemoramoria kemororia Karangu rĩu oi nĩ mũrĩ mota kwĩhothithĩria ona ciringi ikũmi na arĩa mararuma na gũkũ matire kinya mahotha ciringi mĩrongo ĩtano nĩkĩ mũramũria mũroria Karangu kĩrĩu mũngĩũria na ona ndarũgama ndetere Karangu mũkanuma nũmaitu Karangu anatũma andũ matauma mĩciĩ magie oye nĩkĩ mũramũria kĩmũroria Karangu tĩkĩmũramũria kĩ tiganai na Karangu nũmainie handũ ha Karangu tiganai nake ateithie andũ kwĩna andũ aingĩ mũno maramũbatara tiganai nake oi ndamũthaitha tiganai na Karangu oi ndamũthaitha
Rumai mere handu ha Karangu. Rumai mere handu ha Karangu. Numai tu ne damu heroza. Numai ne damu heroza. Adore mafagete jama. Ego do keria Karangu letua. Tira da Karangu a tia vero lea lutaga. Nyombra hotero ale shaitani. Tira da adu aga ima kue. Ale amena merimo. Oye. Tira ina Karangu. Tira itu. Tira itu. Oye tira itu. Nainake tune davo daida. Tikai, oi, davo daida. Davo daida. Shiringi yaku ari aria. Nikola shiringi yaku ari aria. Nihale shiringi yaku ari aria. Oi, davo daida. Tiga naina Karangu. Numai nie mire. Numai tu. Numai ale die. Numai ale die. Tiga naina Karangu. Oi, tigai, please. Tigai. Tigai, tigai, nai na Karangu ni damu daitha. Oi, damu daitha. Deko mo daitha, damu daitha. Tigai, nai na mwana osio. Laki ya tole na nadhayo. Tigai, nai na ake. Numa ini ene demu itekireti ya munu me. No oma, weto oma. Kihoto mwanya na fiti na mwanya. Please. Netowe. Nitoroni dem oh eta modo a weto John Paul age pie itia na mete age soka ke wa jer to ke mono ke te aroga mete una mogia ga era o dere botiona tu cago era si aru trevo da jos no colonia le ire ke dole bra moria ke Polia ke, tiga na ina ke tu, tiga na ina ke tu ne da mo da ida, chane ni na ye, tiga na ina ke, numa yale ni emere, numa I, akora ti ne da ta ide ti amo do tole akara gua ta ide ti ado, numa I, na guga oma. Nekole andu monganete nigetha mathukirie Karangu ritwa. Na matingihota gwiteria andu aciarwo ona ciringi ikumi. Na mameteria. Na gutinda makigathiriria guku. Uria mekaga. Karangu arutaga wira na akeherera. Nawe Karangu ndakwira uu. Ruta wira uria Ngai akuhete. Ndugatiganirie wira. Nukarihwo mucara ngorwo ikene. You call it. Okay, you got a mouth, Kiriria. Tigay na Karangu. Kaywa mwa muradi mena mwikerega. Nye diraru manana mudu. Na nye to tikoru manana adu. Nole ke ide mwiri ohoro ama. Nige kudiki oganeta. Nengu korongi mwira adu asio de olea. Masa manete na siro olea wa asiriru. Na dena maudu masio mwode na nigu mwira. Karai hawa rata kwa mweterere. Mwudu mashio mwode ni kumwira. Thank you sana.